ndirakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo. Ayubu 11 ni urutani uri kungi tungiona ndino ibuku riri. Urutani wa mbere, Ngai ni ariganirwo kinya na mahitia mamwe waneka. Ndukana kinya handu wone ta Ngai arakuheririe hi ni undu wake wimehia wikite kana ni undu wake aca. Tha cia Ngai ni hotaga marakara make, na maita maingi ririkana tukoragwo twi product cia tha cia Ngai, na ni tha cia Ngai tukiragia muthenya kinya uria ungi. Uguo undu wa keri, ndukana kinya handu thiini wa muturira waku wone ta Ngai ariganirwo ni kuringa ciama. Waje kuga mana ne mathirire ciama ni ciathire, Ngai ni aringaga ciama. Na no ukorwo wina mwanya thiini wa muturira waku wa kumenya ati Ngai no ke na njira iri utareciria, no ke nayo. Ngai ndokaga kuhitukira maundu maria tuonaga, maria tuiguaga, maria tunungagira, maria tucamaga kana maria tuhutagia. Aca, ndokaga through our 5 senses, ni okaga na njira ciake utangihota gutaririria. Urutani wa muthia wa Job chapter 11 ni atiriri, matha Ngai, matha Ngai. Iona wa matha Ngai ni rehaga irathimo. Uguo niguo Zophar ararikiriria na kwira Ayubu. Ayubu ni ndiramenya ni uraigua torakareire Ngai ni undu wa moritu maria hitukiire, ni urona ta Ngai agutirikire, ta gutiganiirie, ta kumenire, ndirarigwo Ngai athire ku ekuo. Ndukarakare ni undu wa uritu ucio urahitukira, ndukarakare ni undu wa uchungu ucio uraigua. Mumathe araiga ati ni kuri kirathimo kionekanaga riria twamatha Ngai. Korwo wambiria ibuku ria Ayubu 11 kuma muraini wa 13, maandiko marauga atiriri, Ayubu ungithondeka ngoro yaku no uthathaie Ngai. Angikorwo wina mahitia mathengie, ndukareke umaramari uture gwaku mucii. Hindio no utire uthio waku utari na thoni, na no urugame utari na guoya. No uriganirwo ni mitangiko yaku ona maria mothe marikitie gutherera. Uture waku ugethere gukira thita cia muthenya, na mu mahinda maria moru ma uturo ucio magithere o ta uria gutheraga gugikira. Agathie na mbere na agathie na mbere, aramutariria irathimo iria ciukaga tungimatha Ngai. No kinya handu wona ta gutari umithio wonekaga ni kumatha Ngai. Ndano hauriro thimu ni andu makanjuria, Charles, ni hari umithio wa kumatha Ngai haha ngwire ni kuri umithio wa kumatha Ngai. Daudi wemene akiuga ndari munini na riu ndi mukuru na ndire ndona mumathi Ngai atiganirio ni Ngai kana conorithitio niwe. My brother na my sister, riria hakinya handu ukaigwa tongirakarira Ngai, ukaigwa tongiruta Ngai mahitia, ukaigwa Ngai takuhite irie muno, kiugo kia Ngai kirakwira tigetiga kumurira mumathe ni ngiga ciama ni okanage kamuriru makiria muri ungeciria. Ni Ngai wohagira mahitia maitu, ni Ngai utucokagiriria ta mwana uria mwitangi riria acokire mucii gwa ithe handu ha kumurira. Ithe ni guthinja thinjire ndegwa iria yari noru muno agicokia mwana mucii. Ndukarakarire Ngai, ndukaigue uru ni undu wa maundu maria Ngai arekereirio ugerere, kana ni undu wa ruo ruria hitukiire. Cokerera Ngai, niguo arakwira cokerera Ngai, ni ukuona agigucokerera. Reke tuthie na ngoro ya kumatha Ngai. Riria twenyihia mbere yake ni gutwambararia atwambaragia, ti gututhinekania kana gututeaniria atuteanagiria, ni gutucokereria atucokagiriria na kuri uri. Ni oraigwa totarenda horo wa Ngai, ni oraigwa nduraigwa hocoke kuingira, ni oraigwa korwo Ngai ari kuo undu ucio ndungiahanekire. Mumathe mwethe ni aringaga ciama makiria uria ungeciria. Matha Ngai na ni ukuona gikonekanira na njira utari weciria kana gethugunda. Amen. Ucio niguo urutani witu wa gathatu thire ibuku ria Ayubu 11 na wa muthia. Reke tukoe. Tugucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na waturirikania ati we Ngai urathimaga miturire itu riria twakumatha. Twanakinya handu tukanoga, tugakinya handu tukona ta hatari umithio wa gukumatha kana guguthingata.
na my brother ni ahoete, ni ahingite kuria irio, ni ageretie maundu maingi muno mena my sister, na marakinya handu mareuria tiri ni kuri umithio wa kumatha Ngai kuya kugia twira ni hari umithio wa gukumatha tondu ni uturathimaga kirathime miturire yao o weriwa ria wega marire no tuike wa kumatherera no makinyirie uhonokio uria umanaga na kuri we. Thengi ni gutwariria na thengi ni wa gutumiriria thiini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Amen. Niguo Ngai akurathime na Ngai agwike wega gutire mumathi Ngai wanaconorithio. My brother, my sister, thama Ngai no tithama matha Ngai no arioka. Asante sana, thengi muno. Nĩ thengi muno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke mwathani na mwonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengio nĩ kũnyitana hamwe nani. Asante.